Amen. Rĩtwa rĩa president wa kana Uhuru Kenyatta rĩoneka ta rĩgĩte mũteti-inĩ wa mwena wa thirikari amu matukũ-inĩ maica ikuhĩ atongoria thirikari makoretwo makĩerekera Uhuru na njĩra ngũrani. Mumbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa na minista wa mĩgũnda Alice Wahome maugĩte atĩ Uhuru abatiĩ gũtigana na ũteti wa bũrũri kuona nĩ ahurũkire wĩra, no nake mumbunge wa Kihoto Ndindi Nyoro akĩmera atĩ Uhuru arĩ na wĩyathi wa kũheana meciria make megiĩ ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere. Sasa akae nyumbani. Uhuru saa hii should be a statesman. There is no way he will be in one platform with President Ruto. If President Kenyatta gets into the day-to-day politics of today, those of us who are in the politics of today, we will tell him things that should not be told to a man of his stature. What more business do we have every rally to be dragging the name of a retired president in our political verbosity? I mean, we are Kenyans. I was part of that team. I was younger, probably I could do things differently. Agĩtetera President Uhuru Ndindi nĩetĩkĩrĩte atĩ ũteti ũrĩa wahũrirwo mwaka-inĩ wa 2022 nĩ mbatoni ya mwena wa Kenya Kwanza rungu rwa president wa ihinda rĩrĩ William Ruto warĩ ũteti ũtarĩ na ũgima na ũndũ ta ũcio akauga ndũbatiĩ nĩ gũcokerwo. We were supporting the arm of the then deputy president, who is the current president. And I don't think we are proud of the kind of altercations that were there between the president and the deputy president then. Because we need to play our politics differently as Kenyans. Now that is repeating itself. Muthenya wa ira President Uhuru nĩ aronekanie kũng'ũrĩkio nĩ arĩa makoretwo makĩmũikia tora maitho-inĩ na akĩarĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũteti Cyrus Jirongo. Uhuru nĩ amerie ndekũmahe kanya mamũthecange akirĩte. Lakini kusema mstaafu sio kusema uniingize kidole kwa macho, mimi pia nitakuingiza. Hatuogopi la. Tuheshimiane. Sine namna hiyo. Na kana harĩ na muoroto wa kĩũteti ũrĩa ũratũma rĩtwa rĩa Uhuru rĩhũthĩke nĩ kĩũria kĩreyumĩria, Ndindi akiuga atĩ arona thirikari ĩretigĩra hinya wa Uhuru ũteti-inĩ, na ningĩ akauga atĩ kwaya gũkorwo thirikari ĩrakĩrĩria ũteti ũcio nĩguo yeherie meciria ma Kenya maũndũ-inĩ matiganĩte ta ma ngombo, gĩthomo, ũndũ ũmwe na ũritũ wa kĩmũtũrĩre. That even when he has left office, we find it convenient and the politicians find it convenient when they want to increase school fees from January, they want to blame it on Uhuru Kenyatta. When the weather is bad, they want to blame it on Uhuru Kenyatta. When we are borrowing 4 billion a day, we want to blame it on President Uhuru Kenyatta. My friends, you are now in the reins of power. Can we stop this grandstanding? Let us respect our leaders. Ningĩ Ndindi augĩte atĩ President Uhuru nĩ akĩrĩirie atongoria arĩa mamũng'etheire kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ya wathani wake kũringithania na president wa ihinda rĩrĩ ũrĩa atakĩrĩirie mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ya ũtongoria wao, na rĩu akoria President Ruto ndagatongorie itĩna rĩngĩ rĩa kũreka atongoria mahũre ũteti wa gũkĩrĩra mũndũ kĩũmbe. Now because those who have an opportunity have it, what business is there every rally to be besmirching the name of a retired president? Every leader who is currently serving is a future former leader. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbũgua.